Itabarira ya Kimuri muthenya wa muthi tukirora undu wigi uteti wa Kiambu ni kumana na bara turonire muthenya wa ira na maundu maria marekikire kuria county ya Kiambu County Assembly ya Kiambu otororona television ine yaku hau bara turero ni biro irarehagwo na murango wa thutha amwe IMCAs matongoretio ni mweshimura twenake haha mararegana no horo ucio macungiriro kuratuika ni bito irarutaga wira ku jamba ya wira ti kuhuro bara ya githithanio ne gwetete kuga ati ona ndo wa Kiambu na coka ndaugoko watagatini twina Solomon Kinothia ne Dedero 1 MCA wa Dedero na wakiri Gathirungu tutanacoka kuri we MCA atiriri wakiri ati oria tuonire gwathomo tukirwo National Assembly jegate so and so will be the speaker, so and so will be ati gutire oversight ikoragwo kuo tondu mundu uri thuragwo ta speaker akoragwo either murata so allegiance yake ni kuri governor mundu uria nake akoragwo maita maingi majority akoragwo ari gua mondo kana Jona Ndara ya governor so ru ndirageria kuyuria atiriri undu uramakia andu niki itondu riri aikorwo governor ni arenda gwika maundu maria arenda gwika no nginyagia mahituke na nikio majority leader ne wakwa na nikio speaker ne wakwa hau ni handu aitu mabatie kumenya ati gutire oversight either at national government haha Nairobi haha or even at county todo Mbunge ikoragwo ihana ta ruhonge rwa borithi is an extension of executive ino tu no inyu muturaga mawakiri ati kwina oversight kana ki no ngirora uthuragwo ni mundu uria wigiteini he who pays the piper calls the tune andu Kiambu mara makione ndui ma expectaga ki ito ukurathia na mbere wakiri ni kwenda kudifa nawe hanini na njoke njitikire nawe hanini wa mbere biũ koguo twi 50-50 reke tuguthie 50-50 twambe twanjie kindu kimwe na ni kindu kihuthu muno uria sheria yugite twauga uria sheria yugite ni yugite wega oversight na maundu mau mothe secondly tuthie tuone politics cia Kenya tuona ka problem kanini tondu tarebu ugo ni Kiambu majority of people almost maybe I don't know mathurirwo na either Jubilee kana related party affiliates ona ringi uria wari independent yarugire independent ndu wa kuiyo so ino igatuika homogeneous issue iyo ni imwe tondu tare ukurundu kuria kwina opposition iwega opposition iwega na ona nationally ni kungirathire wega tiga riu ndu wa mahadishik na ke riu it is blunt mundu andu ya opposition ni mokagira na makarie no le ure kugituika andu othe ne party imwe ri ni hari problem kindi yaku ni maragia interestingly ni ure mahetwo space not only the governor but also even I personally weta speaker tanita speaker uria tugire tutue kiria very independent like guhedeto ni kwaragio no andu acio othe mari a party imwe for information but the Karongos, the Murugamis, the Manjengas aria mari kuo ni maragia fiu no ne makaya gota Solomon ngurikana Karungu akaite muno ati mota kumuonia u ona magikaya ga reke guhedeto kuria Mbunge gutire mundu utaragia na aria mari nginya tariu age mari tariu tangu he example ya Murugami aturaga akirwa na thirikari but ali member wa committee yakwa kogo ndaigatagwo committee matigatagwo in the end thini wa Mbunge oni kwari na opposition nyingi fiu what is happening eke itwari the truth agikorwo mundu ndagutwika very independent na aragerie gutwara kurora wajiko tondu ogo ni MCA
ogo nä mbunge ĩyo yarega kwamba kũrora Wanjikũ tondũ ĩtũmĩtwo harĩa oversight ĩgũkorwo ya appendage ũrĩa ũrauga appendage yake na like you are saying ona national kwanoneka ũguo korwo no ũririkane security laws twaciĩtaga ũrĩa ciahĩtũkirio ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩ wonaga atĩ seriously he mũndũ ũrenda gũkenio na andũ aya rĩu nĩ mehera issue ya gwĩka atĩ reke tuge atĩrĩrĩ tũngĩtĩkanĩra we na niĩ atĩ andũ mabuate sheria tareke nguhe example ya America nĩ kũrĩ Democratic Party na Republican Party na nĩ ũkuona rĩmwe nginya ta rĩu ũrĩa ongo nĩ ũndũ wa immigration ũkona mũndũ wa Republican President Trump nĩ mũ Republican no we utumitwo ni raia ciaku ciakwira ati president ndarathiĩ wega ndũgũthiĩ kũvote ta Republican ũgũthiĩ vote against the president ta mũndũ arafu rĩ he kĩndũ gĩtagwo tondũ ona sheria constitution nĩ ugĩte ici ti haro he kĩndũ gĩtagwo distinct, they are distinct no mũhaka cikorwo na separated no mũhaka inyitanĩre na thini wa kunyitanira reke nguhende tondũ ici ni diverse interest kindu kia mbere ni negotiations consultations negotiations reke andu maikare thi makauga atiriri tukahota kuigua all shades of opinion tondu ogo ni the one tariu town yake ni town very strange lihiana tariu gatuanyaga na ndihiana kundu tamang kuria nuona ni kundu ni town ni semi urban issues cia semi urban tissue cia kuria kwa iria na kuria githunguri na ni wega no wagweta horo wa iria no ndigiyuka tu ngwire maundu no to kuria iria riu ri twitikire na mundu ni arikane atiriri MCA na nigumahe some advice ti waititu governor ukamathura 2022 ni Wanjikũ ucio mara disregard macoke kwĩ Wanjikũ maikare na Wanjikũ ni matige thiũhũrwo thiũeherio committee don't okay. there is no problem no we ugicoka kwa Wanjikũ kagwa akorwo we MCA ka ndu gakorwo we MCA ni ukoya kire kitagwo kire ku hold your head high ati you did your job as per the constitution koguo aria na let me tell you kaitwa expectaga Kiambu iyo no muhaka ona wathi gicagi-ini ni kurerwo what were we expecting niki twa expectaga cha gwithurira ndiri goro no ngigweta horo cio wa can possible andu makoma maimete kiama kimwe predominant na ma respect space ya institutions na maruta wira wao independently ni possible no ikuringana na character ya mundu ranyita office yo na kana mundu utiite katiba to first and foremost yo ne office yake katiba establish ito ni katiba no waneo ni kiama giaku ungimenya ru ati faithfulness yaku ni gwe katiba na kwi mwana inchi no hote ku exercise independence to na ithuo the twe kiama kimwe no twina mirugamo tofauti uhoro wa issue imwe tuna component ya assembly ya Kiambu component ya assembly ya Kiambu Jubilee na ndoigana Jubilee kwina 89 kwina mundu mwe MC umwe muthure wa kuria gatuanya kwa maendeleo chap na kwina independent eri na ciake ati nominated andu kindu 60 nominated ne 32 most of whom actually igana kwa igana masponseto ni Jubilee kogoru dirona ta issue gitumika kwa gusava mwananchi ndigiko ni excuse ya kwa gusava mwananchi uria kwagirire aikorwo mbere ni uramenya ati uthuritwo hau ni undu aritana aria ngai ito twarugamite inge incident alita rudendro twari andu 32 ni ndathurirwo ko gwe gitumi makiria ya wega wakwa giatumire thi hau na njagirwo kurugama na umo uria wiho jengane kuritie turenda gwikira andu a Kiambu atia meciria manyuma uria twagirwo gwika niki na no igwa mheshimiwa akwira tiga gwiciria kamiti tiga gwiciria ite ici cie ku mbunge yo wicirie Wanjikũ uria wokirire thaa kenda cia rucini agithia kura yaku niyo yari ya mbere agithia kiuga arenda solo agaikia hau meciria maku ugiciria horo wa county ya Kiambu ungorora process ya wathani wa county ni involve muno Wanjikũ
to kwanjĩrĩria county integrated development plan ĩrĩa bangagwo ya mĩaka 5 nĩ tũthiaga kũria Wanjikũ tũkũmwĩkĩra atĩa tugacoka kuo tukamuria mwaka uyu he maundu maria ma miaka 5 ri watwirite ri priority yaku ni riku ni uri kura kuhinyiriria muno riu based na annual development plan niguo tuthondeka budget korwo no turumirire mubango ucio waria mandikite katiba tufuate wendo wa Wanjikũ for example mbiri iragwetwo supplementary ni no hau ni haraikirio milioni 300 milioni 135 ungorwa mathina ma gwitu ndendero mainly ni mai sewer line na hii njira cikona connectivity njega hakohe handu harakwa yo hau gacira karinge aria matai na network njega ya mai matambirio miberethi na twake macukuru na mathibitari bilioni ĩmwe turuma inya ikiuria-inĩ ri ko turathi na system ya makueni tungiaka thibitari 10 mbeca icio ciratuika reduce mwena wa development cicoke recurrent cirihe mishara koguo kono tuthikiririe pio kiriro kia Wanjikũ to Wanjikũ ni haria kiratu gia kimuturaga no turute wira to mbeca ni ciake stiuma miti iguru ithuĩ no kuheo tuhetwo office icio kata cia katiba na grace ya Ngai tumanage mbeca icio kuo tungimuthikiriria tumunekeria ndaga oko ni processing plant taru ya iria ritu tutige kuona problem ya wastage ni ndwa glat turehe issue ya na ko thoko gutire tukilwe production cost nigetha tuhote compete na Uganda mwena wa matumbi maundu ma muthemba ucio ni Wanjikũ arenda no rona mubango wa ungirora no nyu wa njohi Kiambu warehirwo ni undu wa wagi ma wira na wagi wa mwihoko ruo no ngiuka uhe andu ya mbeca ni undu wa kunywa njohi ona wameheria kwina loti ngiroka yage mwihoko na yage mawira icoke haria marari atwa munyota ma graduate maheo milioni 100 gikuyu gutiamenyekaga ni uria manyu ndikwera gwiciria nio manyuaga ingi hope muno kuringana na mbeca iragwetwo tio manyuaga ni undu wa no nenyu mwahitukitie mbeca ici ni undu wa mental health yakwa uhoro wa Kasoba ndwari CIDP ne ndwarehetwo ni Wanjikũ yari yao na ndwari annual development plan na ndwari budget ne ngucanio ino ri iroka to supplementary rahuthirwo ku legitimize mubango utari budget ne at any given point nikio hena ngucanio to BCC ni cia mishara ti mishara ya anybody else ni mishara ya andu a Kasoba no ngia karamu utare stigikinya 1.4 billion kuo no uko kwina chance ya gukumio na andu aria mathomete mathabu to itanathurwo MCA ndari auditor kwiragwo uaciu mundu ni muici nginya kuonia uria athondekete mbia ciake tauta Kasoba tumagira mbia cigana o muthenya Kasoba yahuthagira milioni 2 o muthenya koguo thiku 365 wanako ni mathia Sunday cigokire milioni 700 1.4 billion ino associated na Kasoba hena maheni fulani ona kono tuge ni kindu milioni 700 itari thini wa financial ona kono marute holidays marute Sunday marute Saturday milioni 700 nicio ciagirwo koho hindi acia kinya 1.4 billion ri hena right ya kuria kiuria regardless ya kana wari mubango mwega ka wari muru no haria ni ndiri ndwari mubango priority hendu maroiga atiriri muretagia governor milioni 1 mundu niguo mwitikire kuhitukia supplementary budget agena makauga ehe na waria mararwaga marahetwo mundu 200,000 niguo na inywe mwoto rugano rumwe no riku umo horo ucio ni atiriri ndwe ni kuri rucio no na ithuĩ thĩinĩ wa siasa ni turarora rucio rwitu na tutingĩikara gataro karahorokera ko ithuĩ uria kwiragwo kiura rugari tungirugari wende kuga twaheo milioni turugari gatugwitagia milioni tuikare mai-inĩ ri that is neither here nor there no kwina ndeto ta icio uraiguite iyo ni riu riri ni uria rugo victimize victim taru uria ungikora mundu aripitwo ugihe ona imana nguo nguhi acio marare ni kurerwa ati ni mahitwo 200,000 ithuĩ nĩ ciũria tuoririe ndikwenda gwĩcia nĩ mahirwo tondũ nĩ marĩ kamĩtĩ ya ad hoc nĩ mahirwo allowance ya gũthi kamĩtĩ that is given no nduĩka nĩ mahetwo mbeca ingĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ niĩ ndikoretwo kamĩtĩ-inĩ ya budget niĩ ngoragwo ndĩ chairperson wa services na facilities ya assembly na ndĩraria maũndũ ma kũu thĩinĩ ma welfare na mĩcara ya andũ na ndĩraria based na information ĩrĩa nyonete rĩu na maitho makwa kuma kwĩ clerks ũhoro wĩgiĩ budget na niĩ ndiĩtĩtie mbeca niĩ ihoya rĩakwa nĩ ta rĩa Samido ũtongoria uma kwĩ Ngai ona ko tutuĩka na gĩteithio na roho wa Ngai no ngũrie rĩ we contact ya speaker koragwo hana speaker nĩ mũndũ mwega na nĩ bishop na nĩ mwĩtigĩri Ngai no nĩ arĩ guoya na kĩguoya gĩkuaga maita maingĩ mũno
muthenya wake wa gukua takinyite ugigakinya ko ni ndigenda gukua maita maingi thiko yakwa ya guthi kuonana na guka na sociala makuire mathire tene tari rakinya kugo oiga bishop ni mwega yendete ngai no ne kigwe na no amenya tungikamwita no guo kauga ha na ni ndimwirite ona flow githi we mwirite ne kigwe ona Hansard ni ndamwirire gukua maita maingi muno thiko yake ya guthi kuonana na aria mathire tene tari rakinya koguo majority leader newe speaker niwe mauru mothe niwe deputy speaker ni githugu uria ni ta deputy governor Kiambu niwe mauru mothe informally koguo andu a Kiambu meterere maundu makimenya riu kwi mundu ahirwo gite matamuthurite na ithuĩ kĩrĩa tũraiga rĩ tarũ niĩ nĩ thũkũmangĩte na nĩ njũĩ ũtonga nĩ Ngai ũheanaga na niĩ ona ndingĩtia mirioni ĩmwe tondũ niĩ ona gũkorwo hau nĩ wendo wa Ngai na niĩ ngũrĩte thĩinĩ wa extended family na niĩ nĩ njũĩ gũcia na ndirĩ ta manene na nĩ njũĩ no ngakinya harĩa nyendaga gũkinya nĩkĩ hau tondũ rĩ gũtũthirite nĩ ũgĩtũraga kwĩna kũndũ ũrathiĩ rĩ karĩ gatĩ karĩ kũrenda thutha wa kuoya MC ndirĩ ndĩratanga tondũ ngĩ no nĩ njũĩ kwĩrĩtana rĩnene rĩroka no niĩ ndingĩtia mirioni nĩgetha ndũrĩre Wanjikũ kana ndĩ mũkunyanĩre no andũ arĩa angĩ mara support budget ĩyo mamenye megũkua maita maingĩ mũno urauga gukua physical kana gukua gĩũteti tarũ ũngĩrĩa mirioni ĩmwe nĩgetha ũkunyanĩre Wanjikũ rĩ he kĩndũ thĩinĩ wa kũgĩakua values iria wewe wekĩrirwo mwana if you icon yuri kana warĩa magana merĩ support budget ĩyo rĩ he kĩndũ gĩakua no wakua kĩndũ kĩu nĩ ũndũ wa kwaga moral courage ya kũrũgama nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wĩ right koguo gũtirĩ oversight Kiambu ndĩrĩ kuo no nĩ kwanjia andũ mangĩtũhe support onao na makĩmũhe nake matige kũ-insinuate maũndũ ta macio atĩ nĩ mbeca tũrendaga na ma-wish no to succeed no impetus ĩyo yumanaga na raia makona nĩ ũramarũĩrĩra tondũ kũringana na ndĩrona rĩ status quo there will be no oversight akorwo gũkwana nĩguo gũikara rĩ mũingĩ ũgũgĩka atĩa atĩ ũguo nĩguo tũgũikara ithuĩ kwanĩrĩra nĩ twanagĩrĩra tuona thĩna nĩ tũrĩanagĩrĩra tiga kwaria rĩ na status quo speaker nowe ũguo uga atĩ majority nowe governor no ũrĩa thirikari structured rĩ kwĩ so many other restitution mechanism DCI no ũkĩatuĩria ũhoro wa Kiambu DCC no ituĩrie nĩ mũgũthiĩ ku no tũthiĩ goti-inĩ tũrũgamie budget ĩyo na naĩkorwo nĩ twa lose front ĩmwe rĩ tũkũ-declare terrain ĩngĩ ya kũrũĩra kuona no tũthiĩ thaa ici tondũ twĩna factual basis atĩ budget ĩrarehirwo nĩ committee ya supply ĩrĩa ĩrarehire information ĩyo rĩ nĩ illegal process ya gũ-prosecute business ĩyo ĩrarĩ illegal tondũ kũrarĩ strangers in the house plain clothes policemen nake kũ twĩna local standard ya gũthiĩ goti-inĩ na no tũthiĩ goti-inĩ na tũbinge budget ĩyo na gũtirĩ room ya gwĩtigĩra ndarigwo atĩrĩrĩ njenga tũgĩikĩria watigire wĩra mwega wa audit ũgĩthiĩ gĩko-inĩ ta kĩu ndĩrona gũkũ no audit tũreka ya mathabu ma Wanjikũ tũgĩikĩria morning Kimuri, thank you for attending to Kiambu with immediate effect. I'm from Kiambu as the MCA was the Kasoba funds in the budget area because I think this is where the problem started. All MCAs rubber stamped a project that they also benefited from. It's their time to fight. I expect it because I felt the pain. 1 billion used with drunkards who I am a witness they are more drunk than before. Akawa in a county where youth have no jobs or funds from county to start businesses. Belons waja Akawa. I'm happy now nikuona leu MCAs nehede leu mahigo kama idho maraiketio muhuko. Kolero kala muno maraiketio muhuko where there is an oversight ditimorano no ginya niguo guthiaga maundu makiagira ndanaruta wira wa oversight and it's normal niguo kugie na change ya leadership. When you elected the likes of leaders you have right now not regarding their history in other places, I am not surprised. Niguo Soli Michael arauga tuikirie tuthi na mbere na guthoma maoni manyu reke tuikirie.